Mawoni maku magĩtariĩ na o tũgĩthiĩ na mbere tũkinyitĩrire na atongoria gũkũ nĩ tũkĩrĩ na kĩmanĩre tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Eric Ragalo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩarĩria maũndũ matiganĩte othe nĩ ateti athathaũri a maũndũ ma kĩũteti na marĩ na ũgĩ wao ũkinyĩtie harĩa ũkinyĩtie hakinya nĩ maũndũ matiganĩte nakĩo gĩtang'a kĩa Mũrang'a akĩrĩ tayari nĩgetha akorwo agĩtũkinyũkithia ikinya gwa ikinya koguo gĩkorwo ihinda rĩega nĩ rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Na ririkana cekeri no twĩkũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu, no mbere ndaya no ngwenda kũmenyithia ciĩgiĩ Username Investment Limited project ĩgwĩtwo Serenity Springs Lanet, ũrareherwo nĩ Username Investment Limited harĩa maragwĩtĩra Serenity Springs Lanet project very prime ĩrĩa ĩ ndagĩka gĩbaũ tu kuma taũni ya Naikuru. Nĩ ĩhutĩtie barabara ya rami ya Nakuru Ol Kalou na ĩ kilomita 3 kuma Naikuru International Airport. Serenity Springs Lanet ĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩ controlled residential estate na ĩ hakuhĩ na mathukuru, mathibitarĩ na estate cirĩ kuo na nĩ cia kĩrĩu. Serenity Springs Lanet nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa City of Nakuru. Wĩhĩke na wĩgĩre na mburoti thĩinĩ wa Serenity Springs Lanet, ũkenere ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Maĩ mekuo, thitima ciĩkuo, rũgiri rĩkuo rũgwĩtwo perimeter fence, estate gate na bara cia thĩinĩ nĩ thondeke. Thogora wa gũtumũra nĩ cash price 1.4 million kana mirioni 1 na 499,000, na no ũrĩhe deposit ya ciringi 150,000, balance ũrengwo kahinda ga thikũ 30. Ningĩ no ũrĩhe o kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 12. Oho kwĩna commercial plot na free site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Kũbook gĩtĩ gĩaku, tũma kiugo mũgũnda kũrĩ namba ĩno 20321. Ũgũtwandĩka kiugo mũgũnda ũtũme ĩta SMS kũrĩ 20321. Nĩ andũ megwĩtwo Serenity Springs kũrĩa mwena wa Lanet, ũkĩreherwo nĩ Username Investment Limited. Kĩigithie nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩbanga ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Mũndũ wĩna handũ hake ndakĩhana mũndũ tarĩ. Na angĩkorwo ihinda nĩ rĩega rĩu, no ndĩkĩnengerie mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 101,300, iria o mũndũ wothe ena kanya ga gũkorwo akĩhotanĩra, na nĩ njĩra hũthũ mũno harĩa thĩinĩ wa 137171, account name gwĩkĩra Ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99, ũkĩhotanĩra ciringi 100,000. Ririkana gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kanya ga kwĩhotanĩra. Nĩ 137171, account name nĩ K na Ndemwa nĩ na ciringi nĩ 99. Charity Wanjĩra nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000, na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tangaza nĩ kũmũnengeria mbeca ciake. Charity, wĩ mwega Charity? Yo. Hello Wanjĩra. Eh. Hello. Hello. Hello Charity. Hello. Charity. Hello. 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 Ĩ, nĩ ũranjigua? Ĩ, ndĩrakũigua. Aru Rĩu. Nĩ ndakũigua. Good morning. Good morning to Wĩ you. mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Kiambu. Kiambu County? Ĩ. Nĩkĩ wĩkaga county ya Kiambu? Gũkũ Kiambu nyendagia iria. Iria? Ĩ, rĩu ti hĩndĩ ndakĩhinga, matiakĩnyua makĩnina. Oh, nĩ marĩkĩtie? Ah, nĩ marĩkia. Yani gaku nĩ keru thaa ici thaa 1 na ndagĩka 12. Gatiĩruhaga ũguo mũno. No kega ga No gũtirithia. Kũgeria. No akĩgeria mũnyaka waku kũrĩa mwena wa 137171. Ngai, ĩni. Rĩu ndĩrerwo nĩ wehotanĩra ciringi 100,000. Ngai, mwathani, atĩ? Yes. Uu, mwathani Jesu, he Ngai nĩ mwega ma. Kabisa. Rĩu stoko ya ndandũke. Ngai, rĩu gacoko. Ĩĩ, koge iria ũgĩraga kũrĩ arĩmi kana kũ? Ngai, nĩ mũndũ ũndehagĩra. Okay. Ĩĩ. Nĩ wega, na mwathani akĩrathime wĩra wa moko maku. He, thengiũ mũno. Asante sana. Rathime. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charity no akĩgwa ciake 100,000 nĩ akĩinũkĩra nacio. Ririkana tũrĩ ona 300,000 kiumũ nĩ ũka gũkũnengereria na ciringi 10,000 ciĩta bonathi. Toguo ndagĩkwĩra nĩ ũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩiyũkĩte ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ tũrongorerie ciĩgiĩ ũteti ciĩgiĩ ũtongoria tũterete tũrĩane matũ tũkĩmenya ũrĩa tũgũikara tũgĩthiĩ tũgĩbangĩte na niĩ cihanda thaa igĩrĩ na ndagĩka igũrũ no ndĩrĩũka tondũ maũndũ nĩ maingĩ ma gũkorwo tũgĩkĩarĩria no kwa ihinda rĩrĩ ngakũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo gĩtang'a kĩa Mũrang'a mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo atũtirithie ndũkae gũthiĩ haraya. Thank you. Ngatho cia mwanya nĩ wega mũno makĩria. Ũcio nĩ mwarĩ wa Ng'ethe kuma kũrĩa kaunti ya kwĩrutwo mwĩruti nĩyo kaunti ya Kiambu. Gũkũ nĩ imatha nĩ gũgĩcaria mũtu na tũkĩaranĩrie nawe twake bũrũri tũkĩrĩ hamwe na tũkĩmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Nĩ amu ngwĩraga gũkira ningĩ noguo tũgakora maũndũ nĩ mahĩtanire nĩ amu mĩciĩ yũraga hĩndĩ ĩrĩa ngũciaigĩrĩrwo makũmbĩ-inĩ na tũtigwĩtĩkĩra gũthiĩ ũguo rĩrĩ twĩna hinya wa gũkorwo tũgĩkĩaria o ta ũguo waigua twĩna Eric Ragaro thĩinĩ wa studio citũ na nĩ jeshi ya baba. Ĩĩ, we ũngĩmũtema handũ ũkuona thakame yauga baba asiguzwe na mtu. Na tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Mwangi thĩinĩ wa studio citũ kuma kũrĩa mwena wa Moro gũkũ Nairobi nĩ imatha na gũgĩetha indo nĩ amu ngwĩraga mũndũrũme kũhika gwake nĩ gũthama gũthiĩ gũkĩmatha. Karibuni sana. Thank you, thank you, thank you. Eric kwerwo atĩa mwena wa nĩ Ruiru kana nĩ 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 Ruiru? Nĩ ngondĩ na mĩena ĩrĩ, mwena wa Gĩkũyũ-inĩ na mwena wa Kwamera na international. Ah, kwa mĩena ĩtatũ. Ĩĩ, he mĩena ĩtatũ. Rĩu ũmũthĩ ngwambia kũmageithia na international. Ngwenda kũmũgeithia na Kĩzulu kana Gĩkosa, na tũtikiugaga kosa, tugaga kosa. Ĩĩ, no nginya ũgũthithie haha kosa. Na nĩ ngũmũria unjani, tũgacoka tũkauga ngiafila wena unjani. Unjani nĩ kuga mũrĩega. Ngiafila we are well, doing well, how are you? Oh. Ngiafila wena unjani. Kana no uge unjani ũgacoka ũgacokia unjani angĩkorwo nĩ mũthuri mũkũrũ ũkamwĩra unjani baba, angĩkorwo nĩ mũtumia ũkamuga unjani mama, kana ũkauga sinjani. Ah, Ĩĩ. kau no Ĩyo nĩ international. Nĩ international. Ngiafila wena unjani. Ah. Ĩĩ. Koguo mũndũ wothe wĩ mwena wa South Africa Zulu nĩ ũĩ kũu nĩkuo ningĩ ndagĩthomeire, koguo that is another language I know. Kĩmera nĩ jokanyanam uriyo nadi uchiew nadi unindo nadi wachiew maber wan piny ka wan Kameme FM wadwa loso mondo wang'e kaka Kenya dhi to kaka Kenya ochiew kaka Kenya bochako dhi mbele. Rĩu ndamera kĩmonimoni mwokĩra atĩa twĩ kĩroko Kameme tũhote gũtereta ũrĩa Kenya ĩrathiĩ na mbere na harĩa ĩkwamĩte tũkĩmĩkwamũre tũthiĩte ĩ na mbere. Agĩkũyũ harĩa mwarũma othe harĩa mwarũma mwĩ kũrĩa Gĩthumo mwĩ kũrĩa Ruiru kũrĩa nyumĩte mwĩ mwena wa na kũrĩa Nyandarua kũrĩa brother yakwa ũyũ kũrĩa oimĩte mũrĩega nĩ kĩroka kĩngĩ twokaga gũtereta na tũkĩgarũrie tũmenye Kenya ĩrathiĩ atĩa. Ĩ maguta maya maratuĩka nĩ moru nĩ ũkarangĩte namo ithuĩ kana nĩ maguta marĩa ma transformer tũtiũĩ nĩ tũgũkĩmenya. Ĩni. Aya, thank you mũno makĩria. Eric. Ndĩramenya ma transformer nĩ marugaga mandathi. Ĩĩ, na chips. Na chips. Kimani wa Mwangi kwerwo atĩa? Kenya mbere ndĩthekere. Niĩ ndirĩ na ũru. Reke tũtigerangĩrĩria cia mũthuri ũyũ. Ĩĩ, niĩ no njugire nĩ kĩroko kĩega. Na tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũgĩtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. No na gũgĩtũhe kanya ga gũka gũkũ na mũno makĩria gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ndĩkĩre mwĩroreri wothe wa Kameme ndagathiũre mĩtambo, aikare o hau nĩguo tũkĩarie iria itwĩgiĩ twĩ ta bũrũri wa Kenya. Yes. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Moro no kwega. Moro nĩ kwega gũtirĩ na ũru no kũraura. Ĩĩ, na andũ nĩ magethete na arĩa matarĩkĩtie nĩ kũrĩkĩrĩria. Koguo gwitũ ng'aragu nĩ thiru. Ĩĩ, na andũ nĩ ega biũ. Mbura twaheirwo itũ, Ngai atũhete mbura ya gũtũguna. Ĩĩ, nĩ atũiguĩrĩire tha. Ĩni. Gũtiarĩ kwega, nĩ Mwathani watũiguĩrĩire tha. Thank you. Tũkwambĩrĩria hau Eric okĩra nĩ mũguo wa ũtukũ ndũgĩcokagio na ũtukũ. Na tũkwambia nawe Kĩmani nĩgetha tũthiĩ he Eric. Nĩ tondũ hena maguta matuĩka moka ma birioni cigana ũna. Ĩĩ, atĩ na nĩgetha macokie thĩ ngarama ya mũtũrĩre. Eh, nĩ ũkoretwo kwĩna kizungumkuti kana gĩthiũrũrĩ gĩthiũrũrũ gĩthiũrũrĩ kĩnene kana kĩrigica kĩrigica kĩrĩa kĩrarigicĩria eh, ndeto ĩno ĩgiĩ maguta. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩigua atĩ maguta macio KEBS maroiga matikinyanĩire 100% gũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ andũ. Atĩ kĩrĩa kĩega namo rĩ, korwo magĩtukanio na irio cia cia mahiũ rĩ, nĩguo wega makĩria. Rĩu kũratuĩka nĩ magĩcokio kana tũmathũkangie. Ũrona ndeto ĩno ĩgĩtũtwarithia atĩa? Ah, ũguo uga thirikari nĩ ĩrega kuga kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ atĩ nĩguo ĩgũithie bei ya maguta nĩ kũ import maguta through agency ya thirikari ĩtagwo KNTC. Na hĩndĩ ĩyo waziri wetagwo Moses Kuria nĩwe warĩ minister wa trade, na magĩkĩmĩka arrangements ĩrĩa makĩmĩkire na magĩkĩanjia gũkĩrehe maguta. Nĩ magĩte na maũndũ maingĩ. Wa mbere nĩ atĩ EACC nĩ ĩrathuthuria possibility ya gũkorwo na corruption importation-inĩ ĩyo, na rĩu nĩwona ona ĩtarĩ ĩrarĩkia nĩ gwatuĩka rĩu ningĩ maguta mamwe ma marĩa mokĩte ti maguta mangĩhũthĩka nĩ andũ. Ndikwenda kuga kana kũigĩrĩra mũndũ, njuge rĩngĩ kĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩ kana kwĩyũria nĩ atĩ maguta matakinyanĩire ma importirwo na njĩra ĩrĩkũ nĩguo makinye kũrĩ andũ. Tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ importation ciothe nĩ irĩ standards iria yagĩrĩirwo gũkinya nĩguo ciĩkwo importwo. Ũguo nĩ kũronania nĩ kũrĩ mũndũ ũtarutire wĩra wake ũrĩa agĩrĩirwo kũruta wa kũ make sure importation ya maguta macio nĩ standard ĩrĩa yagĩrĩire. Na kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ tondũ maguta nĩ magĩthimĩtwo na makoneka matikinyanĩire, wega nĩ kũgĩe na ũthuthuria kwambe kũmenywo nũ wa importire maguta matakinyanĩire gĩthimo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na wa kerĩ, kwahotekire atĩ ũndũ ũcio gwĩkĩka tondũ ndwagĩrĩirwo. Na no twĩrire president na mũndũ ũgwĩka ciĩko ta icio tondũ ko gũtinamenyeka atĩ maguta macio ti mega mangĩrĩ kũrĩ andũ makĩhũthĩka rĩ, kana rĩngĩ ona no gũkĩrĩ marakĩhũthĩka na mena possibility ya kũharm nginya andũ arĩa maramahũthĩra rĩ, mũndũ ta ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrutĩra thirikari wĩra. Andũ ta acio nĩ magĩrĩirwo kũrũgamio, nĩ magĩrĩirwo gũtuĩka held accountable nĩ ũndũ wa ciĩko icio ciao, nĩguo rũciũ rũngĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra ta ũcio agatigĩrĩra nĩ aũruta ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩguo gũtigakinye handũ gũtuĩke maũndũ ta maya no moneke. Maũndũ ta maya monekaga nĩ gũkorwo atĩ nĩ mekĩkaga rĩmwe, tondũ ti rita rĩa mbere kũrehwo indo ihana ũũ. Nĩ ũkũririkana nĩ kwĩrĩga kũrehwo cukari ningĩ ũkĩrwo wĩna mercury, na weragwo wĩna mercury, cukari ũcio ũhũthĩkĩte for quite some time. Na nĩguo maũndũ ta maya mathire, nĩ kwagĩrĩirwo andũ arĩa responsible makoerwo makinya marũmu mũno, nĩguo angĩkorwo no ũrare ũgũtũma maũndũ ta maya mekĩke, mũndũ age mũndũ akahota gũthoma narĩ ũrĩa ũngĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ haha in charge aga kũruta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩirwo, e igoti-inĩ agĩcokia ciũria cia misuse of office na cia negligence ya wĩra wake, na nĩ mũbute. Mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho ndangĩtĩkĩra maũndũ ta macio meke atĩa. No angĩtuĩka nĩ mekũhatwo rungu rwa carpet na tũtue gũtirĩ ũndũ wekĩka, rũciũ no tũgekora harĩa tũrĩ. Koguo no tuge ikinya rĩrũmu rĩoywo nĩ president na atigĩrĩre andũ arĩa responsible nĩ watho nĩ wakinyio kũrĩ o, na nĩ matuĩka nĩ megũcirithio nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Oho. Eric, ũrona tarĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Kana tondũ tũrathiĩ na Malaysia handũ ha Indonesia? Itathiĩte hau ĩ, nĩ ngwenda tũrore maũndũ merĩ positive. Rĩa mbere, Nĩ atĩ ũmũthĩ twĩna mĩbira ĩrĩ important. Airĩtu nĩ marathaka na timu ya Morocco game ya mũico nĩgetha mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Africa Cup of Nation ya airĩtu. Na anake anake nĩ marathaka mũbira wao wa semi final ũmũthĩ na Tanzania. Na nĩ tũrenda tũma support tondũ arĩa tũĩ athuri Harambee Stars ĩrĩa tũĩ manũragwo makoima ndogo, koguo tũtikĩrĩ na andũ a gũ no aya. Koguo timu cia Africa cia Kenya nĩ ithatũ. Timu ya mbere ya Kenya nĩ Gor Mahia, ya kerĩ nĩ under 18, ya gatatũ nĩ Starlet. Ĩno ĩngĩ Harambee Stars ya athuri ayo ti timu ĩyo, yanũragwo ĩkoima rũhuho. Ĩni. Airĩtu aya marathaka na Botswana hwainĩ wa Ĩĩ, Morocco. O Morocco, Botswana nĩ mathakire, marathaka na Morocco semi final. Morocco nĩ ma final. Qualified eh? Morocco game ya mũico nĩgetha tũthiĩ qualification ya African Nĩ Cup. gũkwo Morocco nĩgetha mathiĩ Africa Cup of Nations next year. Ĩni. Koguo game ĩyo nĩ important mũno, tũmahoere mahũa-inĩ wa ũmũthĩ harĩa hothe warũma Nĩ ũrĩ Botswana harĩa ũrĩ. mandũire 1-1 kana nĩ mandũire nao? Mandũire na Botswana 1-1. Ĩ semi. No rĩu no nĩ final ũmũthĩ, na final nĩ important, na mũgĩkũyũ no menya ti mũhũri mũbira ma ndũgĩthiĩ tondũ rĩu nginya under 18 twĩna kamwana kamũgĩkũyũ kararinga mũbira ma garatinda gatrendete nĩ ũrĩa gacacithĩtie. Tũngĩona mũirũrĩ ũngĩ nĩ acoka rĩ, tũtigĩcoke kĩharo. John Mo, no ũririkane John Mo? Tondũ tũkĩna ka John Mo ka under 18. Na rĩu rĩ, kũrĩa Gĩthumo nakuo Mamboleo Stadium kũrĩa kwa Mera kwĩna mũbira mũnene mũno wa Tanzania against Kenya semi final. Ĩĩ. Twanjĩrĩria hau rĩu tũcoke sad news. Ciĩkũ sad news ningĩ? Sad news akĩrĩ maguta ma maguta ma kĩrĩa ma kĩrĩa ma transformer. Ti Angĩkorwo ma maguta nĩ transformer. moru ĩ, makĩrĩ ma transformer, warĩ wona maguta moru ĩ ma kũrĩa? Eh? Angĩkorwo kĩrĩa cukari warĩ mũru ĩ, akĩrĩ cukari wa kĩrĩa wa mercury. Angĩkorwo kwarĩ na kĩrĩa kĩũru rĩ, wĩtagwo atĩa, mũtu mũru rĩ, warĩ mũtu wa kĩndũ gĩtagwo kĩ aflatoxin. Koguo ĩ, angĩkorwo maguta maya nĩ moru ĩ, na nĩ maguta maumĩte either kwĩ ng'ombe kana plant oil, angĩkorwo ti mega rĩ, then makĩrĩ ma transformer. Anyway, jokes aside, maguta ma ti moru, nĩ mĩnyonyo nĩgetha maguta maya maingĩrio kĩnjaro moke metha-inĩ me part ya irio. Nĩ game tũrathakĩrwo tondũ nĩgetha maguta mahote kũrogotwo, tondũ ti handũ hamwe nĩ marehagwo, magũragwo maingĩ makarehwo handũ hamwe magekĩrwo kĩndũ gĩtagwo container, nĩgetha meri ĩyo yume kũrĩa yumire ĩkuĩte tani cia maguta ma kũrĩa rĩ, international nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo international standards, ona tũtokĩte local standards. Na nĩkĩo ũiguaga tugaga atĩrĩrĩ, thukuru ĩno ĩ international standard, gĩthomo gĩa Kenya gĩkinyĩte international standard. Na nĩkĩo onaga nathi cia Kenya ihotaga gũthiĩ rũraya kũruta wĩra direct, tondũ gĩthomo kĩa nathi Kenya, nurses, nĩ international standard. No anyita angĩkorwo maguta mahĩtũkirio by international standard, nĩgetha kĩndũ gĩothe gĩũke Kenya no nginya theo wĩkĩrĩte nĩ ĩkoragwo na standardization. Na angĩkorwo kĩndũ ti kĩega by standardization, international standard, gĩtiagĩrĩirwo gũtũmĩrwo, nginya kĩratũ gĩa gwĩkĩra. Nĩ wanyita? Maguta maya rĩ, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo FDA, Federal Drug Standard Assessment, nona na no nginya maũndũ indo ciothe international ikorwo ci FDA approved kũringanaga European approval, American approval, nona na mũno mũno Africa rĩ, tũtũmagĩra both European and American approval. Ndakwĩra ũguo tondũ mwena wa ũndagĩtarĩ nĩ njũĩ ũrĩa indo ciũkaga Kenya no nginya igerere kĩndũ gĩtagwo Poisons Board ciheo approval. Approval ya Poisons Board noyo ũtũmagĩra nginya gũ clear indo icio kũndũ gwĩgĩtwo airport kana any port of entry, kũmaanisha nyamũ ĩno ĩroka nĩ ndawa na nĩ approved internationally. Ngathiĩ ngoya maratathi ma kĩ ma standard ya Kenya Poisons Board, na maratathi macio makauga atĩrĩrĩ, indo nyamũ ĩyo no ĩhũthĩke kĩ. No. Marora nginya allergy, indo nyingĩ. Rĩu angĩkorwo maguta macio nĩ approved international, tondũ gĩtingĩũka itarĩ approval, maratathi macio ma approval tũtikĩonio tũtathiĩte KEBS. KEBS mahũthĩrire laboratory ĩrĩkũ? Tondũ niĩ ndiũĩ lab ya KEBS ĩkoragwo kũ, tondũ mĩaka na mĩaka tuonaga indo substandard no ina mĩhũri ya KEBS. Rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, laboratory ĩyo yao ĩ ĩkoragwo ĩkũ? One laboratory ĩyo moire maguta macio makĩmekĩra kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa ĩ assessment ĩyo, mamĩaceeceire kũ? Tondũ magĩrĩirwo gũtwĩra atĩrĩrĩ, after having taken a sample, took it to this laboratory, we found these things that were in impurities nĩ ici, madini nĩ maya, and for that matter we have conclusively assessed and decided that this is only good for destruction but not for human consumption. But you don't blanketly tell us at the KEBS have decided. Hey, hey. Even meteorologists, they do assessment and tell us the wind will be flowing, the wind will come and the wind will pass, it will be carrying this. Koguo ũrona tarĩ mĩnyonyo ta maguta ma ti moru we? Maguta ti moru, nĩ ta mĩnyonyo. Maguta maya meretwo ma ngari, ũgĩtuĩka maguta maya ma ngari ĩĩ, mekũ rĩu nĩ ũigua story ĩyo, maguta nĩ ma off-roadirwo, meri nĩ yathire, maguta maya nĩ tũkwamba kũiga makũigwo nginya rĩ? Angĩko cukari warĩ mũru, wagĩcokire kũra atĩa? Cukari warĩ Thĩka, ndworire? Worire ũgĩthiĩ kũ? Ĩ nĩwamenya matani ma cukari mekũranga atĩa? We ũrocoka kwĩrwo, ũrerwo KEBS ĩroiga ũguo ĩ, na nĩ werĩtwo maguta ma nĩ marorĩte, no gwacoka mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ maronekire, no nĩ maracokire kuoneka matarĩ standard njega. Nĩ ũndũ maũndũ maya nĩ kesi marenda kweheria makesi maingĩ na story nyingĩ, nĩgetha tweherere atĩ maguta nĩ moru, nĩ mekũdestroywo, twanjie story ĩngĩ. No the fact remains, maguta ti moru, maguta nĩ mega, maguta nĩ marehirwo. Kũrĩa marutire mbia nĩo moĩ, tondũ KNTC ĩyo tũrerwo yamĩkire 2 billion Kenya shillings profit. Before then yamĩkaga mirioni magana kĩndũ, no nĩ KNTC nĩ yagĩire capacity ya kũgũra maguta ma bilioni kadhaa. Mbere tũkĩrwo nĩ cia bilioni 6, gũgĩtuĩka bilioni 9 point kĩndũ, gũgĩcoka gũgĩtuĩka nĩ bilioni 17, rĩu nĩ ciratuĩkire bilioni 30. Rĩu tũtiramenya the next ratio ĩgakorwo bilioni cigana, no KNTC nĩ yahotire kuona mbia cia kũgũra maguta ma over 30, ma 30 billion from a profit of 2 billion. Mbia icio marutire kũ? Na gũtiarĩ na handũ twerirwo nĩ mathire kĩndũ gĩtagwo session ya cabinet, tondũ ici nĩ cabinet session, makiuga reke tũtũmĩre mbia ici. Na session ya cabinet, maũndũ maya no nginya macoke parliament nĩgetha parliament ĩmetĩkĩrie gũtũmĩra mbia. No ningĩ parliamentarians rĩ, nĩ mekire mahĩtia, nĩ meyehereirie maũndũ metagwo atĩ thirikari no ĩgũre na yendie kĩndũ matagerete mbunge na kũria kĩũria. Na ũcoke ũkore mũmbunge mũthenya ũmwe aikarĩte akame moigĩte no mea maũndũ maya rĩ, nĩ twarĩrĩirie mbunge, mwaragĩrĩria hau gũtirĩ kĩndũ mangĩarĩrĩrie mbunge, nĩ mehereirie maũndũ ma kwarĩria. Koguo ambunge, first of all, nĩ mendirie bũrũri. Ambunge othe a Mount Kenya arĩa mahũrire kura ĩyo nĩ mendirie bũrũ. Na angĩkorwo KICC nĩ ĩkendio, yendirio nĩ mũmbunge wa Ruiru, mũmbunge wa Mathioya, mũmbunge wa Juja, othe ingĩmagweta othe a Mount Kenya nĩo mendirie KICC. Mendi pipeline yendio, ambunge acio othe nĩo mendirie pipeline. Aha, na nĩ tũgũka hau ha kwendia kambuni tondũ igoti. Koguo maguta maya rĩ, magatuĩka nĩ moru, ambunge aya no marehe maguta marĩkũ? Maya haya, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũthiĩ he Kimani, na ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania na Eric, maguta nĩ mega, kana woni waku nĩ ũrĩkũ. No tũgĩthiĩ na mbere, reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Finels Properties, nĩ tondũ nĩ maragũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũhoro wa gũgwĩtĩra broti na ũkagũra na wendo mũnene makĩria. Rĩu nĩ maragwĩtĩra taito Jumamothi ĩno ya tarĩki 16, kana Jumamothi ya tarĩki 16 mweri ũyũ, igongona rĩrĩa rĩgakorwo mũgũnda-inĩ kwao kũrĩa mwena wa Gilgil na Gum. Nĩ ũgoka wĩyoere taito yaku na ningĩ tũrũmanĩre kaburi mwena ũcio. Tũkĩrugũria tabarĩra njerũ ĩretwo Gilgil Breeze Phase 6. Ũgakora discount cia project ĩno na nĩ ũkomagĩrio na iheo moto moto ta mbũri ya kĩrĩthimathi na broti nĩ nini tigarĩte. Nĩ ũraheo ofa ya 200,000 kũrĩa nĩ hamwe na title. Ningĩ no wenderio mũgũnda ũyũ na installment, ũgũre thogora wa 250,000. Na ũngĩenda ũkwendia mũgũnda kũringana na ũrĩa ũkwenda, gĩthimi kĩrĩa ũkwenda, namba cio cia thimũ nĩ 0709 504 504, 0709 504 504, kana ũthiĩ wabici-inĩ ciao harĩa Naikuru, Kenyatta Avenue, Belpa House, first floor, room number 2 and 3, kana Ruiru, Kĩhunguro, CNM, CNM building, first floor, room number 16. Sherehekea na Christmas, ama sherehekea Christmas na Finels Properties. Na ngwĩraga Finels Properties wĩra wao nĩ validating your dreams. Na niĩ nao nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na broti mwena ũcio harĩa mwena wa Girigiri. Tukirĩrwo hau no wega ngũririkanie ndĩ ona mbia na iria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria tũkĩinĩkĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Nĩ M-Pesa paybill number 137171, arĩga kiugo K, wĩkĩre ciringi 99, nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Paybill number 137171, account nĩ mwarĩga kiugo K, nĩ ciringi 99 tu, nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 100,000, 300,000, kana bonathi ya ciringi 10,000 thĩinĩ wa kahinda gatakĩrĩ coho. Tũkĩinĩkĩrĩria ndagĩka 30 ciũkĩte, nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩu kĩa 300,000. Tũthiĩ na mbere na ndereti. Rĩu tũkĩmani wa Mwangi. Yes. Atĩ Eric aruga maguta maya nĩ mega, nĩ angĩkorwo nĩ mega rĩ, o tondũ KEBS nĩ rũhonge rũrĩa tũthikagĩrĩria mũno rwa wagĩrĩru na wĩigĩrĩrĩki wa indo iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra, then nĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ? Maguta maya mangĩkorwo nĩ mega, nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma mathũkio makĩrĩ mega? Na kwĩ hĩndĩ Senate, na nĩngwĩrĩte Zack haha hau kabere, ĩrĩga gũkorwo ĩkiuga nĩ ĩretha maguta macio na ndĩramona. Wa mbere reke tuge ndikuona ta kwagĩrĩire kũ confirm ũndũ tũtarĩ na facts naguo, tondũ no tũ mislead andũ. Tondũ ko Eric ena facts atĩ nĩ angĩatuonia we aramathimĩire kũ na arona nĩ mega, nĩguo gũtuĩke arĩa angĩ nĩ mĩnyonyo maratũhũrithia. Oh. Angĩkorwo ndarĩ arathima maguta macio we mwene rĩ, na akamenya nĩ mega rĩ, ti wega gũka kuga nĩ mega, tondũ twĩroreirwo nĩ andũ aingĩ na nĩ matũthikĩrĩirie, na ti nyihia hwaĩ tũrĩ haha ũtwĩtire nĩ ũndũ nĩ tũĩ ũrĩa tũĩ. Koguo nĩ wega kũ correct Eric, ndĩmwĩre angĩkorwo ndathimĩte maguta macio, nĩ atige kwĩra andũ maguta macio nĩ mega, right? Ona kaba angĩra mbunge ĩthiĩ ĩthime maguta macio rĩngĩ, tondũ mbunge ĩna right na ĩna ũhoti wa kuga onayo nĩ ĩgũtest kana nĩ ĩkwenda proven results cia maguta macio, unsuitability yamo nĩ ĩrĩkũ. Ndarĩkia kuga ũguo, njuge atĩrĩrĩ, wa kerĩ, no nginya tũgĩe trust na thirikari. Ti wega gũ create an impression atĩ thirikari ona yakorwo ti njega, atĩ thirikari ĩhana cartel, atĩ no yoe maguta maya mothe yuge ti mega nĩguo ĩcoke ĩtwenderie. You see, reke tuge ona thirikari nĩ ĩrĩ indo ciĩtagwo checks and balances na system cia kũmĩiga in place. We are not governed by a bandit government. Ta thirikari ta mĩitũ ĩno ĩna gũkũ ũguo West Pokot na kũrĩa kũngĩ, na njĩra nguhĩ, tũtiathagwo nĩ itoi. Kana icio cia Haiti. Ĩ, kana itoi cia Haiti. Tũrathwo nĩ fully structured government. Andũ mokĩrire magĩthiĩ magĩcagũra. Kwĩna judiciary, kwĩna executive, kwĩna legislature, na executive ĩna arms ciao ciothe. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ KEBS, Kenya Bureau of Standards, ti wega gũikara haha kũmahũthia, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo 100% perfect. Na when you dealing with biacara cia kuma nja na gũkũ thĩiniĩ, na no nginya wa approve standards ciacio, na KEBS nĩ tũ sustainĩte Mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo na wĩyathi na tũtirĩ twagĩa na emergency ya andũ marĩte poisonous food bũrũri gũkagĩa na national disaster. We have no right. Tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũikara haha kũma bedevil. Tuge bũrũri ndwagaga itoi cingĩhota kũ navigate system ũrĩa cigĩtwo cia kũnab maũndũ ta maya, na itoi cingĩenda gũthũkũma makĩria ma mbeca ĩ cingĩthiĩ cimenye maguta maya rĩ nĩ substandard, no ciĩcirie maguta maya no mahũthĩrwo nĩ andũ ona marĩ substandard, na tondũ no tũhote kũ negotiate on the basis ya atĩ nĩ substandard na tũingĩrie maguta na mendio na tũthũkũme mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa the difference. Bũrũri ndũrĩ waga andũ ta acio, na nĩkĩo bũrũri ũgĩaga na systems cia checks and balances, nĩ ũndũ wa andũ mangĩenda gwĩka maũndũ ta marĩkũ. Ta macio. Na ti kuga andũ ta aya matithiaga thaa ingĩ magakĩra system-inĩ. What we should be doing, tondũ tũtirĩ na ũma rĩ, twagĩrĩirwo kwamba gũcokeria KEBS ngatho nĩ atĩ ona angĩkorwo itoi ici nĩ ciahotire gũkĩria kana gũkungia wara standard cia mwena ũrĩa ũngĩ cia kũrora indo itanakinya rĩ, at least KEBS nĩ ĩrahotire kũnambu na ĩrauga maguta maya ti meku atĩa, ti mega. KEBS yugĩte ũguo rĩ, the other responsibility lies right na andũ arĩa mena hinya ta mbunge, nĩguo mete ongorwo nĩ KNTC committee-inĩ ya mbunge ĩka explain maguta maya makinyire atĩa. Senate angĩkorwo nĩ ĩkoretwo ĩgĩetha maguta maya rĩ na ĩkarigwo kũrĩa marĩ rĩ, tondũ rĩngĩ kĩrĩa gĩatũmĩte mage nĩ ũndũ itoi ici nĩ ciamahithĩte, na nĩkĩo njugire ũndũ ũrĩa tũngiuga twĩ haha, ũndũ ũrĩa ũtekũmicirithia andũ nĩ number one, the president nĩ agĩrĩirwo kũ get to the bottom of this, tondũ he has the biggest responsibility ya gũtigĩrĩra Kenyans are protected. Protected wa mbere kũrĩ wene na kũrĩ itoi ta irĩkũ ta ici cingĩenda gũtũrehera maguta substandard. Angĩkorwo part ya andũ aya mareka maũndũ maya nĩ andũ andĩkĩte wĩra, responsibility yake ya mbere nĩ kwamba kũmenya andũ acio they are not good enough kũheana public service, koguo magĩrĩirwo gũtuĩka terminated, contract ciao cia wĩra ciagĩrĩirwo gũtuĩka terminated immediately na macoke maneanwo kũrĩ watho, tondũ watho nĩ ũgirĩrĩirie mũndũ kũ misuse office yake kana kũ endanger mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ. Okay. No kũratuĩka andũ arĩa marĩ involved thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nĩ arata hakuhĩ mũno makĩria ya president, tondũ nĩo mahetwo na gũtuĩka nĩo makorirwo In makĩrehe maguta in maya. fact, Bwana Maina, andũ arĩa oru mũno na mũndũ nĩ arĩa mamũkuhĩrĩirie, tondũ nĩ moĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ political patronage, atĩ angĩkorwo Maina nĩwe president na niĩ ndĩ mũrata waku na ndĩ mwana biacara, ingĩnyitwo na wĩhia nĩ ũndũ wa ndũgũ itũ nawe, nĩ ũgũtuĩka hesitant kũnjĩka ũrĩa ũngĩka mũndũ ũtoĩ, tondũ mũndũ ũtoĩ nĩ ũkũmũrekereria the full wrath of law. No ũngĩona nĩ Kĩmani, nĩ ũkuga Kĩmani ona arema rĩ, Kĩmani tumanĩtie nake kũraya. That knowledge kana that feeling nĩwe ĩtũmaga andũ arĩa makuhĩrĩirie anene meke maũndũ ta maya. A good president, tondũ responsibility nene ya president nĩ kũrĩ Kenyans arĩa mokĩrire makĩara raini na magĩ express confidence yao thĩinĩ wake na kũmũhe kura iria irĩ nyingĩ na makĩmũhe mandate ya gũthondeka thirikari. So responsibility number one yagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ the people. Angĩkorwo wĩna andũ closer to you kana magũkuhĩrĩirie mararuta biacara na njĩra ya ĩngĩ endanger kana ĩngĩ ĩngĩ ĩngĩkĩra mũtũrĩre wa Kenyans ũgwati, responsibility ya mbere ya president nĩ kũrĩ Kenyans. Angĩkorwo ndekũhota kũmoera ikinya rĩa watho kana gũtigĩrĩra, tondũ ona tiwe woyaga makinya ma watho, nĩ kũrĩ honge cia bũrũri iria ciĩkaga ũguo, tugaga na gĩthũngũ you disenfranchise them, ũmehererie iburi rĩrĩa ũngĩkorwo mahigĩrĩire rĩa gũtũma matikaurĩrwo nĩ mbura ya watho. Uge andũ aya nĩ arata akwa, no na marĩ arata akwa ndikũ interfere na, wĩ- na investigation ya maũndũ marĩa mekĩte. No tũririe president eke ũguo. Okay. Eric, Brother. ũrenda kuga atĩa? Kĩndũ kĩa mbere, thirikari ĩno ya UDA nĩ hĩndĩ rĩu tũrona ngurubu ya andũ mecetete ĩrĩa twĩtaga political oligarchy. Na nĩ ngũthomera mũthũngũ kĩmonimoni meaning ya oligarchy. Oligarchy nĩ a small group of people having control of a country or organization. No igua kagurubu kefomete ga kũringa biacara. Kagurubu gaka nĩko gacokaga gagaform kĩndũ gĩtagwo state capture. Na already thirikari ĩrĩa ĩno ĩrĩa thirikari ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũrana nayo mũno. Marahũrana na kĩrĩa menakĩo. State capture. Ĩni ti therũ ĩgĩthekerera therũ ĩrĩa ĩngĩ. Nayo ĩhana o ũguo ĩrathekerera ĩrĩa ĩngĩ. Ndikwenda kuga na nĩ ũramenya nĩkĩ ndĩrauga. Koguo rĩ, therũ ĩno ĩ ya UDA yatũra yugĩte therũ ĩrĩa ĩngĩ ĩhana ũrĩa ĩhana, no rĩu tondũ therũ ĩno ĩ harĩa rĩ, rĩu ona nĩ hĩndĩ ĩrahana mũno gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. State capture nĩ hĩndĩ yanjia. Gũ state capture ĩtagwo nĩ andũ gũkorwo na hinya wa gũcenjia nginya mũtaratara wa thirikari, nginya sheria cia thirikari ihote kũbiti ũrĩa marenda. Thoma meaning ya state capture na gĩthũngũ na ũguo ndataũra nĩguo atĩa magĩcenjia mbunge atĩ no mendie kana magũre kĩndũ hatarĩ gũtũmĩra mbunge kana gũthuthurio na kana kũrio kĩũria nĩ mbunge. Ĩyo ĩtagwo ndũ angĩkorwo ti state capture? Ndũrore meaning ya state capture, mwĩroreri, ũrore angĩkorwo ũguo ndĩrauga tiguo. Moima hau mũmbunge rĩu ndangĩ, na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo maguta maya nĩ moru, mũmbunge ũrĩa wa Mount Kenya, tondũ nĩ othe gũtirĩ mũndũ waregire, nĩ mendia bũrũri, nĩo marehera bũrũri maguta moru. Mũmbunge wothe wa Mount Kenya, kĩrĩa gĩothe No gĩgathũka menya nĩ ambunge othe, nĩ tondũ mbunge Ĩĩ, nĩ njũĩ arĩa maregire. Rora arĩa a ODM kũrĩa ndĩ matiaregire, nĩ namba matagĩire. Ũgetha ũkĩmenya nĩ state capture. Arĩa Mount Kenya, tondũ no gũbuata mathire maikĩtie kĩrĩa gĩtagĩrĩire, rĩu reke indo ciendio, maikarĩte hau macoka kuga atĩrĩrĩ atĩ ũ maũndũ nĩ maritũhĩte, president ĩ coka cokia maũndũ thĩ mũciĩ nĩ kũhĩire. Ũrera ũ na maũndũ maya nĩ inyuĩ mwacokirie kũhĩtũkia? Ũrera ũ 16% ĩno rĩ? And by the way, kuma January rĩ, rĩu ona nĩ tũrauma 16 tũrathiĩ 18. Mũmbunge wa Mount Kenya, we no watũreheire gĩthĩrani gĩkĩ. Koguo kuma mweri wa January, mũmenye a Kenya, 16 nĩ tũrauma twĩ 18. Tũmwĩrage tene. Mũthogora nĩ ũrambata na 2%. Wa gatatũ, state loss ĩno ya 30 billion rĩ, tondũ 30 billion ti kĩng'otore rĩ, ĩ nĩ twagĩcina. No warehera thirikari loss ĩno? No ma he ũndũ mũ tũrarora tũgapampa thirikari ta ũrĩa mũthuri ũyũ aramĩpampa atĩ tũrore loss ya 30 billion rĩ, ndũgatũcokeria, ĩgacoka okĩ mũhuko-inĩ witũ nĩ yatũcokie mbia ici tweka atĩa twananga. Nona as a country rĩ, where are we? Wenda kũnjĩra he angĩkorwo he country ĩngĩ ĩtwendeirie kĩndũ kĩũru, twĩna mũndũ wao gũkũ ũgwĩtwo ambassador, agĩrĩirwo gũkorwo e summoned erane nĩkĩ country yao ĩgũtwenderia maguta moru. Ambassador nĩ summoned? No. Ambassador wao nĩ acoketio kwao. Gwakorwo na kĩndũ gĩtagwo country by country, magakorwo na kĩndũ gĩtagwo kwaga kũiguithania, tondũ we angĩkorwo atwĩra maguta ma 30 billion ĩ, wenda tũrage andũ aitũ a Kenya. Angĩkorwo ũndũ ta ũcio ndwĩkĩ, nĩkĩo ngwĩrire nĩ mĩnyonyo, tondũ maũndũ maya maugwo gũtwarwo nginya UN nĩ kĩci, agĩrĩirwo nginya gũtwarwo International Court of Justice, tondũ nĩ kĩci kwenderio kĩndũ kĩũru. Na twagĩrĩirwo kũrĩhwo nĩ thirikari ĩyo na ambassador wao Macokie hathara. acamonwo na acokio. Nĩ ũiguĩte story ĩyo? Aca. Na nĩkĩ tũrakĩrwo maguta maya nĩ moru, tũgacoka kwĩrwo nĩ mekũ destroy? Tũgacoka nĩ hĩndĩ- Ma destroy rĩ, arabu kĩ? Bwana Reke Maina, ngwĩre brother, tũtige mĩnyonyo. Maguta nĩ mega, rekiai mũtwĩkĩre maguta tũrĩe, twenderee na maisha. Aya. Mũrehe scandal ĩngĩ, twenderee, tondũ rĩu rĩ nĩ tũranjirie rĩu gũ state capture na kũiyana na kũrehe indo, mũgatũrehe ma story. Rehei tũrĩe, twenderee. Mũrehe ĩngĩ mwaiya, tũiye, twenderee. Mũrehe ĩngĩ mwaiya, tũtirarega ũici, rehei biũ, tondũ rĩu thirikari ĩno nĩ mathuragwo meke atĩa? Hatirĩ kĩndũ marĩ na matiarĩ na agenda. Agenda nĩ ĩno maranjirie na mũthenya wa mbere. Kwamba kũhenia andũ, kũrehera andũ story. Ũngĩenda kũmenya mĩnyonyo, tũtikongerera school fee, ĩrongererekire, maica manyu matikaritũha, rĩu nĩ hĩndĩ mahũthĩte. Ũngĩenda kũmenya nĩ mĩnyonyo, nĩ mĩnyonyo. Koguo kĩrĩa mangĩtũrehera, mbũri tũrĩe mbũri nĩ sawa, marehe ng'ondu rĩ ũcio sawa, marehe mũthenya ũyũ ũngĩ kĩndũ gĩtagwo donkey, tũkarĩa tu. Mangĩtũrehera nyama ya nyoka nĩ tũkarĩa. We have not refused. The fact remains, mĩaka 5 nĩ ĩgathira, Mount Kenya magathurwo UDA bado. Aya, ambonyitĩrĩre oro hau. Korecia nĩ magathura kĩndũ kĩngĩ. Ambonyitĩrĩre oro hau tondũ tia kũmatuĩra. Matangĩgĩcenjia Aya, no macenjie kĩ? Tũrathiĩ na mbere gwĩcira na Eric Regaro haha na Kimani wa Mwangi. Tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ megemainie na bũrũri na maũndũ megiĩ ũtongoria, na tũrĩ ro hau mũhwa-inĩ oro ũcio, ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Finels Properties, nĩ tondũ nĩ maragũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũgwĩtĩra broti na ũgetĩkĩra kũgũra na wendo. Na rĩu nĩ maragwĩtĩra title Jumamothi ya tarĩki 16, kũrĩa makahũthĩra kanya kau gũkorwo mũkĩrĩanĩra hamwe nao ĩ thigũkũ ya njiũro gatene kũrĩa mwena wa Gilgil na Gumu, na nĩ magakorwo makĩhũthĩra kanya kau kũrugũria tabarĩra yao njerũ, nĩyo Gilgil Breeze Phase 6, na nĩ magakorwo makĩheana discount kũrĩ we ũgũkorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩgwatĩra broti ici, ũkĩendio thogora wa 200,000 peke yake wagũra cash. Wagũra na installment ũkaenderio 250,000. Hũra thimũ kũhĩtũkĩra namba cia 0709 504 504, 0709 504 504, kana ũthiĩ kũrĩa Kenyatta Avenue harĩa mwena wa Naikuru, Belpa House, first floor, room number 2 and 3, kana ũthiĩ kũrĩa Kĩhunguro harĩa Ruiru, CNM building, first floor, room number 16. Sherehekea Christmas na Finels Properties. Finels Properties, validating your dreams. Randia na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra broti mwena wa Gilgil ĩĩ na thogora mũbacĩrĩre mũno makĩria. Kĩmani, ndĩragũkũrengeria moro, ndĩra tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ kambuni ici 11 iria igoti rĩrambire kũrũgamia wendia wayo nginya February hĩndĩ ya cira ũgathikĩrĩrio. Ah, no wega njĩtĩkĩrie njoke thutha hanini. No, ũmũthĩ nĩ tũkũrũa na mũthuri ũyũ, na no wega tondũ andũ ma gũtema na kanua ti gũtema na rũhiũ. Ndĩmwĩre nĩ aratukania maũndũ merĩ. Watho ũrĩa bunge mahĩtũkirie kũ empower thirikari kwendia ĩtekũma involve nĩ Privatization Act ya 2023, na nĩ twa complainire na tũkĩũria, ũngĩruta decision as powerful as gwĩtĩkĩria thirikari kwendia parastatal ũtekũ involve bunge nĩkĩ? Tondũ you see, bunge nĩyo nĩyo maitho maitũ. Nĩyo ĩkoragwo tũdelegĩtĩte hinya witũ ithuĩ tũrĩ ta andũ kũrĩ mbunge, tondũ tũtingĩhota gũthiĩ mirioni 50 mbunge tũkeyaragĩrĩrie. Nĩkĩo constituency ĩnyitanaga ĩkatũma mũndũ ũmwe athiĩ mbunge gwĩka atĩa? Kwaragia on the behalf ya andũ acio. Na rĩrĩa ũkuga nĩ ũkwendia parastatal 11, na ndũ to nginya ũ involve mbunge, nĩ wa shelve hinya witũ mũnene mũno wa kũheana opinion citũ through mũmbunge ũrĩa tũcagũrĩte nĩguo athiĩ akauge nĩ tũretĩkanĩria nawe kana tũtiretĩkanĩria nawe. Koguo watho ũcio to that extent nĩ ndiramenya kĩrĩa kĩa informire mũthondeki wa watho auge mbunge ĩtuĩke bypassed. Nona no njũrie kĩrĩa gĩatũmire ambunge metĩkĩre gũ shelve hinya mũnene ũguo wa gwĩtĩkĩria atĩ thirikari no yũkĩre yuge nĩ kwendia KICC. KICC, by the way, mũndũ wothe ũtoĩ, nĩ nyũmba ĩyo ũguo ĩkoragwo mbeca-inĩ. Ĩrĩa ĩkoragwo mbia-inĩ. Njĩra nguhĩ, njĩra nguhĩ, njĩra nguhĩ cia kũ describe KCC kũrĩ mũkenya ũrĩa wĩ matũra-inĩ nĩ atĩ athiĩ ethe noti. Nyũmba ĩyo kuona ĩhana mũtũrirũ ndaihu wĩna hau mbeca-inĩ rĩ, ĩyo nĩyo KICC. Nĩwe ĩrendio. Nĩyo ĩrendio. Kĩndũ nĩona ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma Maramĩendia nginya na thanamu ya Kenyatta. Matũhe thanamu mendie nyũmba. So nĩ kũrĩ indo twĩtaga national pride, right? Ĩ kĩndũ kĩrĩa wĩiguaga kana wĩĩtĩagĩra wĩ ta mũndũ. Ĩ gĩkuũ nĩ twĩtĩagĩra maitũ mũno. Ĩ, nĩguo. Koguo na nĩkĩo ũiguaga nginya twĩhĩtaga na maitũ o maitũ waithĩra. Ĩ. Tondũ nĩkĩo na gĩkũigua gĩkiuga kũngũ maitũ nakĩ na hunyo wake, because she is sacred to us. Nĩ sacred kũrĩ ithuĩ twĩ ta Gĩkũyũ, gũtirĩ mũndũ wa bata ta maitũ. Koguo bũrũri onaguo nĩ ũrĩ indo twĩtaga national pride, nĩ ũrĩ heroes aguo, ĩ andũ arĩa twĩganagĩra ta Kĩmathi wa Ciũri, ĩ andũ arĩa twĩ ta bũrũri nĩ twĩganagĩra andũ acio nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩte atĩa. Ona indo, nĩ kũrĩ indo iria twĩganagĩra ta national reserve kũrĩa tũthiaga kuona Gakari karĩa nyamũ. Gaku ka mbere. Ĩ, kau ndendirie tene tondũ Kenya nĩ kũmbũ, akendirie ngĩonganĩrĩria ngĩgũra kangĩ. Rĩu rĩ, maũndũ ta macio rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo kũgĩa na say. Angĩkorwo nĩ mũkwendia KCC nyũmba ĩ mbeca-inĩ rĩ, twĩtĩkĩriei at least tũheane mũgambo, na to nginya tũũheane, no tũtũme ambunge itũ. Koguo nĩ kwarĩ na bata no njokerie igoti ngatho nĩ ũndũ wa kwamba kũ halt the process. Thirikari ĩmĩkaga decisions na nĩ twagĩrĩirwo twĩganĩre bũrũri witũ, tondũ bũrũri witũ nĩ ũkũrire. Mabũrũri ma ũiguaga makĩganwo Tanzania na marĩa mangĩ, ona andũ matingĩramenyire nyamũ ta ici nĩ irekĩka, me thutha kũraya mũno democracy. Kenya nĩkuo executive ĩra make decision ũmũthĩ, mũndũ agathiĩ igoti-inĩ rũciũ ĩkarũgamio. Thirikari ĩgokĩra ĩkauga nĩ ĩkũrogota levy ya gũthondeka andũ nyũmba na ndĩkamũhe nyũmba icio, nĩ kwendia kwendia. Igoti rĩkamĩra ca, ndũngĩoya mbeca cia andũ ũthiĩ ũthondeke nyũmba Ũmaume. Ũcoke wendie. It doesn't work like that. Koguo makerwo mũtigwĩka atĩa. Koguo ũndũ ũrĩa tũngiuga na nyamũ ici ikũmi na parastatals ici 11, njuge ũũ, nĩ nguga maũndũ merĩ. Reke ngũtinie nĩgetha macio merĩ ngũne kanya ga kũmarĩkia, tondũ ingĩakũhe rita rĩa ũndũ ũmwe, no nĩ tondũ wa mahinda twambe twĩkĩrie tũcokererie nĩgetha tũthiĩ nginya he mũndũ wĩtwo Eric, na tũgĩcokereria ngũka na 300,000 kwĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ kũhĩtũkĩra 13 71 71 account name. Wetio andĩka kiugo K, ĩkĩra 99, wĩhotane itha 300,000 na kana 10,000 bonathi kĩhĩri. Paybill 137171, andĩka kiugo K, tũma ciringi 99 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Tũkĩinĩke tũgĩcokereria ndagĩka ta 5 ũguo ciũkĩte. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũroka. Ũrerorera Kameme TV. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a ndarama ona ciĩgamba.